Thikũ igĩrĩ tu mbere ya bamĩrĩ ya Warũnge kũhurũkia endwa wao ana arĩa marecirĩrio kũragwo nĩ ũmwe wao, kũrĩ na mateta mangĩ meyumĩrĩtie megiĩ mĩkora ĩrerĩkana ĩrokĩte kũmatharĩkĩra ũtukũ wa gũkĩa ira, ũndũ ũrĩa rĩu matigĩte maikarĩte na hahũ nene. Nyitire ngĩaratwo nĩ security people ndĩ toro around thaa thita na nuthu hau ũguo, na makĩnjĩra hena andũ erĩ kana nĩ mona andũ marenda kũhingũra kĩhingo mwena wa right na mwena wa left. Ndatikire action na ngĩhũrĩra mũndũ ũgwĩtwo chief area na akĩnyita akĩruta wĩra ũcio na ihenya mũno, tondũ nĩ ahũrĩire nginya OCPD wa gũkũ harĩa Ndenderu. Mũciĩ wa Allan Warũnge ũrigainie na mũciĩ wa Nicholas Njoroge ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa ana merĩga kũragwo, na no kuo mĩbango ya mathiko ĩkoretwo ĩgĩtabanĩrio. Gũkoma tũtingĩkoma, mũndũ nĩ egũkorwo na wasiwasi tondũ nao mareciria hihi kũrĩ andũ angĩ mokĩte tiga rĩu acio erĩ monete. Kũringana na OCPD wa Kĩamba Mũciri Nyaga ũrĩa waranĩirie na ceceni ya Kameme TV na njĩra ya thimũ, augĩte atĩ tharĩkĩra ĩyo ĩrekwo gũtabanio nĩ andũ mararĩ na matanya ma kũiya na makĩria makĩrongoreria mbeca iria cikoretwo igĩcangwo mũciĩ-inĩ ũyũ cia kũrũgamĩrĩra mathiko ma ana acio mũthenya wa Jumamothi. No anga hihi ma suspectaga atĩ hĩndĩ na mbeca kana kwĩna mbeca irahũthwo igatigara gũkũ na mũndũ ndakĩigaga mbeca nyũmba, ithiaga na committee ciathiĩ niĩ ndikoragwo ndĩna mbeca oro na nduru gũkũ mũciĩ. Bamĩrĩ ĩno rĩu ĩrakaĩra thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri wao nginya rĩrĩa marĩrĩkia mĩhang'o ya kũhurũkia endwa ao. Thikũ icio ikũrangĩrwo mwena ũrĩa ũngĩ wa my brother, at least na niĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ mwena ũyũ na niĩ ndigĩtwo ndĩ nyiki haha no nyende security. Mau magĩthiaga na mbere, Warũnge augĩte meharĩrĩria ma kũhurũkia endwa ao no mathiĩte makĩrĩkagĩrĩra kũrĩa makahurũkio mũciĩ-inĩ kwao na igongona rĩtabanĩrio thukuru-inĩ wa Wangũnyũ. Familia nĩ ĩkarehe mĩĩrĩ na gũkũ nĩ ũndũ wa keeping of distance, kũrĩa tũtingĩhota gũkũ mũciĩ tũtingĩhota kũiga andũ aingĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ ekwĩrwo ĩrĩa njũragano ĩno arĩ hamwe na Lawrence Warũnge ũrĩa nĩ kĩmwana kĩa mũciĩ ũcio megũthiĩ na mbere na gũikara rũmande kwa ihinda rĩa thikũ 14 nĩguo kũhe kanya mwena wa thitango gwetha wĩra makĩria wa kũmahingũrĩra thitango. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.